Amukira ngeithi ciakwa miarahuko ya muthenya wa mothe ni thaa 7 cia miarahuko ni ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ritu ria mohoro gitao muthenya uria mirurungano iragithie na mbere na gutafanio guothe bururi-ini Azimio na muno makiria makimenereria thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa maundu maria maugite mamwe mamo ari ngarama nene ya iguru ya muturire njitagwo gicimoto gukorwo tugiteithania na wa musha uria no mwathiriri na njira ya cieko. Tukwambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa mĩhang'o ya ũkui wa ngari cia mũingĩ nĩ thararire mũthenya wa ũmũthĩ na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra matereba a ũkui wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ngari cigũkorwo cikĩgomera mĩthiĩre. Ngari iria ciumaga Murang'a cigĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na icigo iria ingĩ onacio citinakorwo cikĩruta wĩra na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi ũrĩa we thitĩnji-inĩ ya ngari ici atũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩtinda na kana hihi kwĩna mwĩhoko mũndũ ũgũbangĩte gũthiĩ nĩ egũkorwo akiumagara ũmũthĩ. Wambui angĩkorwo nĩ jigwa tumenyithio ria thitĩnji ya ngari ya Murang'a ihana. Nĩ ngatho gĩcimũ-inĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra yegwete kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtieanangĩte. No gũkĩrĩ na thĩna gĩcimũ nĩ tondũ kũrĩ andũ maikaraga Murang'a na marutaga wĩra Nairobi na mathiaga thabarĩ o mũthenya. No mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũthire wĩra. Gĩtũmi ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona ĩno nĩ mbaũ ya ngari iria ithiaga Nairobi ya mareita Murang'a Shuttle Services mararĩhia ciringi 300. Mbaũ ĩrĩ thĩ na ngari nĩcio ici gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩtuĩkĩte ya gũthiĩ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Na gĩtũmi nĩ gũkorwo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩ Nairobi nĩ ĩraguoyohia ene matatũ o ũndũ ũmwe na ahũri biacara na magakiona hihi makĩhota gũthiĩ magĩtare hathara. Reke tũnyitanĩre na ũrĩa ũrũgamĩrĩire matatũ ici cia Murang'a Shuttle Bwana Rama, karibia hapo. Ningependa uniambie jina lako na sasa unieleze kila siku mnapeleka magari mangapi kwenda mji mkuu wa Nairobi na kwa leo umepeleka magari mangapi? Kwa majina naitwa Ramadhani Swale, nafanya kazi Murang'a Shuttle, mimi ndio stage manager. Kwa kila siku ile siku ya kawaida siupeleka magari 170 na kwa leo hatujapeleka gari hata moja. Ni kwa sababu ya yale matokeo tuliona wakati wa Sabasaba. Kulikuwa na mshike kati ya waandamanaji na askari na katika hizo rapture tukapata abiria wetu na magari pia yalipigwa mawe. Sasa kwa sababu ya hiyo siku tukaogopa na tukahofia magari yetu yasiharibike na customers wetu wasipate majeruhi. Kwa hivyo muna hesabu hasara plus kuna wale watu ambao wanaendanga kazi Nairobi. Ningependa unieleze, unaniambia kuna wengine mmewekea mizigo, labda walifika saa ngapi na walidhofika kivipi kusikia hawataweza kufika mji mkuu wa Nairobi? Kwa kawaida sisi hapa kazi tunaanza saa 11 asubuhi na wewe wakati kuna wao walikuwa nakuja wanapata hakuna magari na waliudhika sana kwa sababu Murang'a huwa kuna wasafiri wengi. Kuna wafanya kazi kila siku Nairobi, wanatoka Nairobi wanakuja Murang'a kila siku. Wakija wapate hakuna magari huwa wanaudhika sana. Kama sasa leo tumewekea wengine mizigo kwa sababu hali usafiri magari hayakwenda. Naam. Haya, nashukuru. Kuja nasikia ulikuwa unasafiri. Kuja mama, ulikuwa unasafiri kuelekea Nairobi. Tuongea lugha gani? Kikuyu, Kiswahili? Gikuyu ukoro haha twire ritwa riaku uguthiaga Nairobi ndirona winyitanĩirie nĩ ũmakire Nairobi nĩ ũhoro wa magũtirathiĩ kahihi twire thabarĩ yaku yatharara na njĩra ĩrĩkũ? Nginyire haha o mathaa-inĩ ma rũcinĩ ndakora rũbaũ nĩ rũigĩtwo thĩ gũtirĩ matatũ iraingĩra Nairobi. Rĩu twarigwo tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa maandamano marĩa mekuo ona igũrũ rĩa matereba na makondakta. Na pole muno nĩ gũkwagira ukona we muthuri ũngĩ ũtwarĩrie we nawe nĩ gũtwĩra rĩtwa rĩaku no gĩtwĩre ũmũthĩ we ndaigua ũkuoithagia signatures ũtwĩre hihi woithĩtie signatures cigana na gwathi atĩa wa terminate kana watiganĩria mĩhang'o ĩyo? Njĩtagwo Habire Chege na ũmũthĩ twambĩrĩirie ũhoro wa kuoithia signature kũrĩa Juakari twathiĩ harĩa ha taxi na ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩ tũreka maũndũ macio tondũ andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na thirikari ĩno ĩgĩka siasa maũndũ marĩa eragĩra andũ aitũ nĩ atĩ nĩ kũgũithia maica tondũ hĩndĩ ĩyo maugaga atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ atwarĩte maica igũrũ mũno no maũndũ marĩa mareka thaa ici nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria andũ a kwĩhang'ia. Koguo matibaciarirwo kĩharo wa Mbui na nĩ erutĩire mũno
na ona sabasabe ereka kwa umarire na matifa na tiga matifa wa jindo eruteiria gita nginya thakame na indo ciake igithira ona thayo tukona guo na wiathi tukona guo tutikona guo koguo nturori andu aitu ona kwirutira uguo marerutira makauga ta Nyeri ndona nimeka wega muno ngari gutire guthie makamba kurugamia muthenya umwe kerutira nigetha tuonekana mundu ni aguthikiriria andu tondu Ruto ni ehurite githuri muno ndenda guthikiriria andu wa kawaida no kwaria araria na githuri raia no niyo yamwikirire gite-ini koguo ni arabatara amathikiririe na article 1 ya katiba yuga raia yako ya hinya nire hinya gukuruta gite-ini na nikio toroya signatures tutigete kuoyo no ko thigari ni cio kare ya taxi no turathi na mbere na kuya turathiruka tukeya kundu guothe asante sana ni wega muno ndarora thutha wakwa ndirona hena endia ungimarora ni ukumona aya mendagia haha na ndirona ta mwathie hathara ni ugutwariria uko twaririo twere kana wendetie kanyamu uka kuhiriria ni wega we nginya ukire na mwana reke twake bururi twera ritwa ria kuhiriria hari twa ria kuno twere umuthi wendetie ki ama ritwa jitagwo Jini Njoki tutithurerie kindu kuma rucini mwana wakwa ni athia ndike ntumwihagira igana muthenya na igana riu ona ritingioneka umuthi tondu gutikindu turi turendia riu ani sikinye mathaa mangi tuinukie mwana riu ihoya ritu ni bururi wagire no coke hari orari nigetha kila mundu ri arime hari arimaga na ari hari ariaga ni ngatho aya ni ngatho thayo niguo turenda ithuothe mbeu njithi ndona no wanguhiriria nawe twire ritwa ria kuhino gitwire we urutaga wira uriku na mugomo uyu ona tita mugomo maandamano maya mekuo niki makuhutitio gatwika riu nduri wira wi haha aya hamari twajita George Gifushi ni ndi muikari wa haha Murang'a town na ndutaga wira wa kugemia ndwara na kugemia airetu na hiki na ni kaida gaka ni ndira complain tondu wa riri biashara yakwa yethi tondu indo ni ciongereiro nginya indo cia beauty yani Qtex turagura igana thaici uragura na 150 riu nona kwira customer ati ongerere 50 na yo merihie meri kana 250 kana 150 ni goro ya kuigwa hinyirikire kuriga riu ni ngiuria Ruto atiriri andagaetekire maundu mau ma tax mahituke tondu oguo turahinyiririka ke muhuko na undu wa maguta na ki that will be passed on to the consumers riu ithuothe ni tukuongerera na riu maica ni marito muno thaici koguo ni athikiririe mateta ma andu you should go to the ground and listen to the people ni tondu ithu ni ithu twamuheire kura hawkers mamboga andu a boda boda andu othe andu ari athi Hustler Nation what happened to Hustler Nation Mr President aya ndiragiciria gicimuno akigwa mateta ma aikari a Murang'a na kieha kiao ni gukorwo ati muthenya wa umuthi maundu maingi ni marugamite to kuria Nairobi maria mahanikite Nairobi mokite makaingira guku Murang'a angikorwo ngari cia Murang'a gutire ngari irathie na tisa kwemwe kana igire sako ciothe gutire ngari iraingira Nairobi maikarite ha magitara hathara ni undu wa mirurungano na ihoya riao ni ati kugie thayo bururi-ini nigetha biashara ihote kuhurika na nigetha makihote guthukuma na gukorwo makirera ciana matari na moritu wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi Thegio Wambui kuma kuria mwena wa Murang'a thitĩnji-inĩ nene ya bathi kana ya ngari muno makiria andu magitigira kuingira guku mucii munene wa Nairobi kuria mirurungano eno iratanywo gukorwo igicaca muthenya wa umuthi ni tuguthii na mbere tugethanaga na andiki aitu a mohoro na aria mebangite wega nigetha gutumenyithia uria icigo citiganite cikihana thiini wa mirurungano ya muthenya wa umuthi na iria iragithie na mbere. Mihango ya ukui orondome na ukinyaniria ni thararire kwa ihinda ria mathaa mana barabara-ini nene ya Kitale guthie Webuye na ni thutha wa arurungani gukorwo magiakia miaki gatagati ga barabara eno riu kuringana na matereba ni macungiriirio gwetha njira ingi cia kugera na gwithema gwikora thiini wa mirurungano eno maabitha a borithi maumanaga kahinda karitu ga kuharagania arurungani acio na aria mahofaniirie andu matekwirigireire na kuria mekwigayanitie na ikundi citiganite gicigo kia ubunge gia Saboti ni kimwe gia kiria gikoragwo na unyiti mbaru munene wa ngwataniro ya Azimio kaunti-ini ya Trans Nzoia na kiria kinyitite mbaru mirurungano eno na njira nene. Uchumi imeenda sana. Wao tunaishi kwa radi tunaumia. Watoto wetu hawanewi. Mtaganya anashukisha vitu. Na hajawahi kutushukishia vitu. Unaweka mafuta 700 unaunda shilingi 400. Ni faida ama hasara? Hiyo ni bottom up ama up bottom? Wametuma
kumalizia pikipiki hata spare parts zimepanda, kila kitu imepanda. Pikipiki ya Zola mkoshwe itatusaidia? Pikipiki ya Zola inaweza beba watu 3 kwa mlima. Kwa hivyo unasema Bwana Ruto na Rigathi, you must go home. Badala yake maisha imekuwa magumu. Wamama hata hiyo mboga wakiweka kwa kibanda hawanunui. Tunaletewa county council ya kwamba tukate ushuru. Ushuru tunashindwa, tutakata nini? Sisi tumechoka. Zakayo mtoza ushuru tumechoka. Sisi kama aya niguo maundu magiikarite muthenya wa umuthi icigo nyingi cia bururi na no tugukorwo tukihungura matura matiganite muno makiria guku mucii munene wa Nairobi. Mirurungano ni nyitite Thing'a mwena wa Mathare na icigo ingi cigitiganite kuma kuria mwena wa Kitengela. Ningi no tugwethana na mwandiki witu Christine Musa atumenyithie uria maundu magiikarite mwena ucio. No tukiamba guthie na mbere ni ati gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ni oritie aruti a wira thiini wa thirikari ya county ukorwo makiruta wira na wigiririki na niguo kurehe uthii wa na mbere oro undu umwe na guteithiriria thirikari gukinyaniria ciiraniro ciayo. Miario ya Mbarire yukite thiku cigana ona tu thutha wake kurugamia wira maabitha atano ruhonge rwa thima mwaki akimakuruhania na kugonderera thiini wa wira wao. Hello, how are you? Karibu, Excellency. Morning. Is our prayer by faith in Jesus' name. The extension office which we are now about to pray that this office, God the Father, yes, the Son, and the Holy Spirit office. Yes. In the name of God the Father. That the person who works next to you matters. How you relate to them matters. So let's build on the relationships of the people we work with. And it doesn't happen by accident. It is a conscious effort. I'll tell you, there are some counties that are going through certain challenges. There are counties where the deputy governor and the governor do not talk. But what is the impact of that? The county goes under. That's a fact. The same manner, if you, the CC, the chief officer, the director, are not reading from the same page, that department will suffer. If you, the chief officer, does not respect your director, who is your technical arm, that department will suffer. But we don't have time for sideshows. We continue to pray for our county and our government, and to God be the glory. Be a supportive employee. Be a supportive person. Support the vision of our government. The county is running so well. Thank you. May the Lord bless you. And it's my prayer after this, great things are going to happen. Haya tugithie na mbere mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni amukirire president wa bururi wa Iran uria wekaine ta Ibrahim Raisi thingiraine wa iregi kiroko kia umuthi hingo ya icera ria mabururi maya meri nimekiranire ngirimiti citiganite cia kugacirithia unyitaniri thiini wa honge cia githomo gia kothi cia moko ugendi na unduire urimi na wonjoria wa thamaki ukinyaniria wa mitambo ya kiriu na wonjoria gatagati ka mabururi maya meri makiaria na andiki a mohoro atongoria ya eri ni matongoritie unyitaniri wa mabururi maya meri na kwiranira ati unyitaniri makiria niguo kugacirithia mieke ya wonjoria wa muingi wa mabururi maya. On our historical engagement and areas of cooperation in development that include education, scholarship, infrastructure, health, water, fisheries, agriculture and housing, urban and metropolitan development, among other areas. I expressed our gratitude and commitment to expand and deepen these relations. President Raisi and I had the opportunity to engage views and share ideas about emerging opportunities to improve the balance of trade between our two countries. Kenya and Iran are strategically situated to be each other's key points of entry
into our respective regions. And we have affirmed our joint commitment to capitalize on this unique advantage. I express to His Excellency the President our appreciation of our bilateral cooperation in the promotion of trade, particularly in the export of Kenyan products to Iran. Most specifically, I sought the President's commitment in facilitating the export of more tea, meat, and other agricultural products to Iran, and through Iran to the Central Asian countries. We have 12 countries in the Central Asian region with a population of almost 300 people, and Kenya believes that's a strategic market for our agricultural export. Our perspective toward Africa is our perspective toward our friendly country of Kenya. Is a view or a perspective that this country it boasts great capacities, and we also share great capacities, and our country exchanges of such capacities could contribute to enhancement of our bilateral relations. Murora Kameme TV tucokereria ciĩgie mirurungano ya muthenya wa umuthi na ndagika ĩno tuthie nginya kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji kũrĩa Raila Odinga mũtongoria wa Azimio atanyĩtwo gũkorwo akĩhũra cabi mirurungano ya muthenya wa umuthi na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Tũnyitanĩre na Mwaũra wa Ndung'u ũrĩa wambĩte hema kuma o kĩroko. Mwaũra, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte kwa ndagika ĩno na nĩ marĩkũ wonete kuma hingo ĩrĩa ũkinyire kĩharo-inĩ kĩu. Bica icio ũramũkĩra nĩ bica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo gĩa Kamukunji kĩrĩa rĩu nginyagia rĩu no ndogo ya kũruta maithori nyingĩ, nĩ amu borithi mathiĩte na mbere kũgirĩrĩria kũhanĩka kwa mũcemanio kĩharo-inĩ gĩkĩ, na ta ũrĩa ũrakĩona nĩ atĩ nĩ magũtikĩrĩ na andũ o tiga arũmĩrĩri anini arĩa mathiĩte na mbere na gwĩthaya na mahiga magĩkĩkwo hihi magĩkĩgeria kũng'ethanĩra na borithi kuma mĩena yothe ya kĩharo gĩkĩ, arĩa mathiĩte na mbere na kũng'ethanĩra nao na tear gas kumana na arĩa mathiĩte na mbere kũng'ethanĩra nao na tear gas nĩ amu no kana arĩa mathiĩte na mbere na kũng'ethanĩra nao na tear gas, na mũrathũkanĩrio ũcio ũraigua mũthikĩrĩria nĩ wa kana mwirori wa Kameme TV ni mũrathũkanĩrio wa tear gas na borithi arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩkĩng'ethanĩra kuma mĩena yothe na arũmĩrĩri anini a ngwatanĩro ya Azimio arĩa mathiĩte na mbere na kwĩhanda mĩena ĩtiganĩte magĩkĩng'ethanĩra muhuri wakwa wa bica ngĩkuonia kĩharo kĩrĩa harĩa niho mĩhang'o ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩambĩrĩria nĩguo makorwo magĩgĩtabania mũcemanio ũrĩa Raila Odinga ũgĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ we mwambĩrĩria wa mbere gũkorwo agĩkinya haha nĩguo akinyite ũgeni ateti angĩ nĩguo mahure cabi mirurungano ya kuma haha kwerekera mũciĩ wa Nairobi. No nginyagia rĩu kwa ihinda rĩa ithaa na nuthu mirurungano ĩno ndĩrĩ ĩrahanĩka kana mũcemanio ũndũ ũrĩa ũrahanĩka, nĩ amu borithi arĩa makĩhandĩte icigo-inĩ itiganĩte cia kĩharo gĩkĩ mehandĩte na tear gas nĩ mendanĩte ndiuma na thĩna na thigari na mahiga marĩa maroima kwĩ raia mamumĩte thutha makĩmwĩtĩka na magakorwo magĩkĩcemba gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio arĩa makĩhandĩte mĩena ĩtiganĩte nĩguo matigĩrĩre atĩ gũtikĩrĩ mũcemanio wahanĩka. Kana mũcemanio ũyũ kĩgirĩrĩria gĩa gũkorwo gĩkĩgirĩrio ndũkahanĩke nĩ borithi nĩ kumana na mwerekera wa Inspector General wa borithi Japheth Kameme ũrĩa ũrakiugire atĩ gũtirĩ watho kana permit ĩheanĩtwo nĩguo mũcemanio ũyũ ũkorwo gĩkĩhanĩka, na magakĩũrio atĩ gũtirĩ kĩũngano o gĩothe gũkorwo gĩtĩkĩrio nĩ borithi. Hau kabere ngari icio gũkorwo igĩgĩikia maĩ marĩa magĩkoragwo na pressure nĩguo
arurungani othe makorwo magitharario ni yakorwo imwe ihandite mwena uria ni yakorwo igikiuma na ni hakiuma na ingi gukihandite mwena uria na yakorwo igikingitherwo ni arumiriri aya a ngwataniro ya Azimio na mahigano rikane ni ingi na borithi ni marathire ingi magatorio ni kumana na uingi wao ni amu ni maroneka matiratigithiria gukorwo ati magikinanira na borithi uyu na mirathukanirio uraigwa ni mirathukanirio ya borithi na arurungani aria marakigeria gutigirira ati mihango yothe ni yakinyanira kiharo-ini giki riu borithi magageikia tia gas kuma mwena uria ungi nao magagikorwo magicokia na mahiga uririkana kiharo giki muthi wa Sabasaba ni kieheanirwo permit niguo mucemanio uyu ukorwo githie na mbere no muthenya wa umuthi micemanio yothe ni kirirwo mukana na ta uguo ndakumenyithia marathie ona mbere gukorwo magikinyia ona maigatithio makorwo magigicoka koguo nironeka gutigihanika mucemanio wahota gukorwo gukihanika kumana na borithi gukorwo magikigiriria gucokia studio. Aya, thegio Mwaura ni undu wa riboti yo tugukorwo tugithana nawe ni tuwe no uguthie na mbere ugiturumanagirira na ndeto yo uria igukorwo ikarite kuu ni kiharo-ini gia Kamukunji kuria Raila Odinga atanyitwo gukorwo agitabania mucemanio wake wa mbere wa kuhura mwaki mirurungano ya muthenya wa umuthi na iria makiugite ni ya kumenereria thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa garama ya iguru ya muturire uhoro wigie thogora wa maguta uhoro wigie nginyagia matereba uria mareritwo makorwo magicoka kirathi na maundu tu maingi makiuga ati thirikari ino ni ya kungeirie muingi wara. Haya, ndagika ino tuethane na mwandiki witu Bataru wa Mwangi na uria nake wi gatagati ka mucii munene wa Nairobi na Bataru ngikorwo no rajigwa ndui ndagika ino wi mwena uriku no tumenyithie hari uri maundu uria makihana ndiramenyithio wi mwena wa Kibira tumenyithie Kibira guikarite atia Bataru wa Mwangi. Thengi muno kuria wa Gicimunga kwa mukira na njira njega na utugu wa Kigweta tukiri guku mwena wa Kibira county-ini ya Nairobi uku ndikuo tukiugaga ni giikaro kiria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria gitetie mirurungano eno agikoragwo anyititwo mbaru na njira nene muno na giikaro-ini giki kwa ihinda riri kihana ta kihorerete hanini no ni kumana na wirutaniria wa maabitha borithi muno wa ruhonge rwa Jesu na maabitha angi a borithi aria magikinyitie guku na undu wa mwanya magikorwo magigika ni ati ni makorwo magikieheria arurungani kuma barabara-ini ino barabara-ini ya Lang'ata Road Lang'ata Ring Road na barabara-ini ino maabitha borithi ni magikorwo makieheria arurungani kuma barabara ino na ukui-ini wa mbia gugicokereria na ngirora thutha wakwa kuria ni gukiona ati maabitha borithi marakigeria ukihura arurungani na mai maria makiragwo mai maruru kana mai maria makiumaga na pressure nene muno ya gukigiria andu gukorwo magikuhiriria barabara ino inyitithanitie mwena wa Lang'ata na nginyagia barabara ya Ngong Road na uguo gukorwo itakuruta wira kana gukorwo itakuhuthika ni barabara igikoragwo kana ni undu gukirugamia mihango meingi muno guku koguo maabitha borithi marahuthira mai maya na magakihuthira nginyagia riera ria kuruta maithori kana tear gas gukorwo makigiririria arurungani gukorwo magikinya barabara-ini ino na to giikaro gikitu uyu no mwena umwe tu wa gicigo gia Kibira kuria maabitha borithi magikorwo magigiteithia kana magikorwo makirugamia mirurungano kana magikorwo makituma arurungani mambe mehere hanini kuma barabara-ini no kurio na miene ngio guku Kibira irira githie na mbere na kung'ethanira maabitha borithi magaking'ethanira na arurungani aria marakioneka ta matakiri na itanya o riothe ria gugiteaniria mirurungano yao kana itanya o riothe ria gukorwo magikiehera barabara-ini kana gukorwo makieherera ritana riria rikirutitwo ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ria gukorwo magikiumira mabarabara-ini aingi ao amathikiriria marakiuga ati gitumi kinene kiao gukorwo makiumira ni uhoro wigie garama ya iguru ya muturire gukorwo ati thogora wa indo wi iguru na hihi gukiongerera cumbi kironda-ini ni watho uria ukihitukitio wa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 uria naguo uragitanya thirikari iragitanya gukora kiungania makiria ya ciringi bilioni 331 nigetha ikinyanirie budget yayo ya ciringi trilioni 3.6 koguo macio no mamwe maundu maria aria marakirurungana marakiuga ati nikio gitumi kinene kiao gukirurungana na nikio hihi undu uyu uragicungiriria ndugamano ici cia mahinda kwa mahinda ungiona no
kwendeta hihi kwamba kuhorera no kurakira ndagika ciganona ningi ugacokereria barabara ino ikacokereria ukui ningi ukamba kurugama na ungirora ta ihinda ririo na ngari iragira barabara-ini ino iragira mwena uria utagiriire ni gukorwo ati niguo mabitha borithi makiri na niguo mundu arakiona hihi ndagugikorwo agikigio kana ngari yake igugikorwo hihi igithukagio ni mundu o wothe mururungani kana muikari o wothe wa gikaro giki koguo kiria gikiri kuo ni ati ndugamano no irathie na mbere mabitha borithi maricemba na mahinda kwa mahinda ni turona magigicenjanio kana magikiongererwo hinya na nginyagia magikiongererwo stock ya riera ria gukiruta maithori nigetha ugitigirira ati ni mang'ethanira na rurungani na njira iria ikiagiriire horo ria utakire mwikire mukonde ni ati gukiri na muwate mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga aya gukorwo hihi agikinya thiini wa gikaro giki kana aya gukorwo ari thiini wa gikaro giki undu ria tutagikirite mukonde no turagithie na mbere na kurumanira na ripoti ino nigetha tumenye hihi kana ni agugikorwo agigitikirio gukorwo akiariria muingi kana ndagukorwo agitikirio kwariria muingi na hihi angigiuka ni gukugia na ndugamano iyo egukinyiria nginya ha koguo kwa ihinda riri no riera ria kuruta maithori na mai maria maroro magugikigiriria rurungani gukorwo magikinya guku no mabitha borithi ni mahotete guteithiriria ukui gukorwo gicokereria barabara-ini ino na barabara-ini ingi njokie mwaro kuriwe studio kuria wa Gicimo. Thegio Bataru no tuguthie na mbere tugikumenyithagia muriro wa Kameme TV uria mucii munene wa Nairobi ukihana oro ndumwe na tauni iria mirurungano ino iragithie na mbere twambe tuikirie oro hanini ni ndiracokereria na andiki aitwa mohoro nigetha matumenyithie miena ingi uria kuhana. Kameme TV.